nitwacokereria mwiroreri wa Gikuyu TV no nitabarira ya thuguri ya nyumba na migunda ni jitagwo Rafael wa Krito aka Kamau wahana twigwatanio na Mawega Company Limited na mundu gwitwo Doga akirio handa na githie bwana jenga uga atebe bia kunda kunde tumai nigetha mundu ahe mundu gwitwo Wangeci wa kagure gite na tondu Wangeci ni agiukari karibu sana. Asante. Ina ne tora netwo kimera giki Wangeci ndiramenya nikikira tuma tora nugo uri kuona thayo ni ndio kuona thayo na Mawega ni kwega no kwega ndukigeithia mwirora no geithia andu akuria kwanyu ne Nyandarua county ni ndakuria guto ni Nyandarua. Good geithia mwirora ina andu a Nyandarua. Thank you muno mwiroreri wa Gikuyu TV nitwacokereria ringi tuthina mbere na gukuhe mawega maya twinamo na aikari a Ndaragwa kuria gwitagwo Kanyagia ri ni ndamugeithia mwiritu wanyu no aretindika murona mwina njamba ya ruriri kabisa ni ahurira ngengere cia bio ati ni njamba ya ruriri no ya kuma kuria Nyandarua na tondu kiumite Nyandarua no wega wire njamba njithi cia Nyandarua tondu amerire kiumia githiru ati matige kurima mate kumenya uria mbeca cigwika atia magerie kuma na kuu moke na guku na riu nitwakorwo twaheo uhoro munene muno ha ni Mawega Company Limited ati mwena project njeru murambiriirie na mwena project ikuria kirima Mbogo mwena project ikabiti project ingi mai mahiu na project ingi igirigiri na riu maciringi 150 tera mwiroreri atiriri angiko ni afatarite mugunda cigo-ini icio ri uria eguka Mawega no uria ekwiyandikithia no uria process yo gwithie na mbere niguo kiriro kia mundu uria munini ri kana murimi uria munini ri riu ni tukuiguite nigukorwo ni mukoretwo mukinjariria mukanjira he broti icio ri ni ndigwa cia iguru muno na nie ndutaga wira wa nduthi nie ndutaga wira wa meidi riu ndirenda muturorere maundu nigetha ona at least ona broti igana ngirigana ria 50 ri ni tukwamukiria na ni njiguite kiriro kianyu na nikio turathi na mbere na kumurehera mawega mau ginya hau ri riu no aigua broti icio cie mwena wa girigiri mwena wa kabati mwena wa kirima Mbogo kuguothe twikite ogwo nigetha tukurore we urarima o muthenya ukaiga 200 ukaiga ki riu icio ciothe no uciikire hamwe na wone broti ya girigana ria 50 mutaratara no uria muhuthu uguthie kire-ini branch citu ciothe kana head office wehe muthenya umwe uke wiyandikithia ritwa riaku utakurihio hatiri registration fee ukwandikithia o ritwa riaku na wite murata guo nigetha riu twa munyitithani inyuothe ri turi mutwara muthenya umwe muthi muone ciothe na mutie kindu mukurihio mundu hiyo ungenda ku register na thimu no kwi mundu ungikigwa ringi esagana aigwa atiriri bwana Doga na bwana Doga no ngetucokeria kiuria kiu githitiguo njigwa atiriri bwana Doga nie ndi kundu gwitagwo Murang'a kana ndithagana kuria ngikorwo ngiri ndi Mombasa ni nguhura thimu njuge nyandikai na mwabanga muthenya wa guthie munjire niri hi no tuhuthire kindu ta kiu maundu mau ni tureka na ona ungikorwo ringi utari na mbeca cia thimu ringi uhure tu uflash thimu iyo werekire hau uguo gicicio-ini ni 0791 290 830 kana 0791 289 958 no tukuhure na tucoke tugutaririe uria kambuni ibangite na muthenya uria irathi kuonania ni uriku na tugicoke tugigutware na gutiri kindu tugukurihia na ni tugijoke nyongerere hindi ria wathi na wabuku broti yaku ni tuthiaga na ni tuheaga mundu na ciumia igiri kamwiria ubukite ukirute kanyamu kau turakiuga ga ciringi 10,000 nigetha ukorwo we kibanga kioguo no njuria andu itu moke tondu kuona urona na durakirihio kindu ri urakerega gugiuka ni kindu he muthenya umwe uke wone na thogora ni maitho hamwe na gwika atia na kuhutia ugatigirira no waigirira uguo biko nini ukoga biko ni neno rio ndathura kumania na hau ri ugacoka wabici ukariha ciringi 10,000 ukegwatira broti wakagure mundu angienda guka wabici-ini cianyu ri eguthi wabici cianyu ku neko mukorako ofisi cia Mawega ni tao head office tukoragwo haria Kasarani town kungethanira na Kasarani police station na oho tukarigania na Family Bank towni tukoragwo Soko Mix building iguru wa Mathai supermarket na oho turiganitie na barabara ya River Road mwena wa Githurai turiganie na Post Bank building gorofa ya kana mwena wa Ruaka turiganie na Quickmart supermarket barabara-ini ya Denderu mwena wa Kiambu turi CG Plaza iguru wa Smart Home supermarket gorofa ya keri kurigania na Deakin College mwena wa Thika turi Witeithia house room number 418 gorofa ya keri kungethanira na Hemland College mwena wa Hunters turigania na Equity Bank mwena wa Kayole turi haria Kayole Junction
mwena wa Ruai turi Bena House gorofa ya keri kurigania na wabici cia Kenya Power. Mwena wa Kamuru turi haria King'ori stage kung'ethanira na National Oil Petrol Station. Ungiuka wabici-ini icio ciothe ni ukwamukira mawega maitu. Thank you. Asante sana. Bwana Ndonga, ndenda tucokere na njira nguhi muno tukirikiriria project iria cie mawega. Wambe utigane na ino njeru wi, wambe waririe cia Kamuru na Sagana na Nyahururu wi. Ni ngukwirira tugwikana icio cia kuria ici njeru. Thank you muno. Ithuĩ nĩ tugaga kaingĩ twĩ mawega company tugakwĩra nĩ tugeragia mũno gũthũrima mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩhota gũteithia andũ ihote kũmaruta kũndũ gũkũ tũtũraga tuga tumarute okombori-inĩ matuĩke akomborithania. Buroti iria twĩ nacio na nĩ iria ciragwo nĩ maguta nĩ buroti njega. Twĩna buroti kũndũ gũgwĩtwo Kamuru. Buroti ici nĩ tũgeretie gwetha ci hakuhĩ na barabara tondũ gũtirĩ buroti ĩkĩrĩtie kilomita 1.5. Mĩgũnda ĩyo tũkamĩgũra mĩgũnda mĩega, kũndũ ũngĩaka nyũmba cia gũkomborithia na kũndũ ũngĩaka mũciĩ yaku, mũciĩ waku wa gũikara na gũkorwo kwĩna security. Kuma harĩa tũgũrĩte mũgũnda okorwo nĩ ta wa Kamuru na to nĩ mĩgũnda mĩingĩ tũkĩrĩ nayo kũu, nĩ gũthiĩ Nairobi nĩ ciringi 100 peke yake rũcinĩ na mathaa ma mũthenya nĩ ciringi 80. Niĩ ndikuona kũndũ kũngĩ gũkũ Nairobi kũndũ gũthiĩ bus fare atĩ nĩ ciringi 100 kana ciringi 80 no coke wĩgwatĩre buroti na ciringi 400. Twĩna buroti ingĩ njĩra ĩno ya gũthiĩ Ruiru, bypass ya gũthiĩ Ruiru, na kũu nakuo nĩ tũrakwendia ciringi 1.5 na twakwenda ciringi 1.5. Buroti icio nacio inyitĩte barabara tondu ni hava kilomita, ni handu ungiaka nginya na manyumba ma gukomborithia na ukorwo ukiona mbeca. Kyoguo no ngurie we mwiroreri witu uke wionere ni ki mawega marendia na nigetha uhote gutuitua riaku. Asante sana. Asante sana. Wakagure Facebook account ya Mawega Company. Facebook account ya Mawega ni Mawega Properties Managers / Developers. Twitter nayo ni @mawega1231. Instagram ni mawega123. Mwena wa website ni www.mawegaproperties.com. Mwena wa email ni info@mawegaproperties.com. Njira icio ciothe ri ni gutwamukira nacio. Ira mundu mwithi tawe kiugo kia mwisho. Mundu mwithi tani. Njigua uri muno rira ndirona andu me mungetho. Kuma kuria gicagi gitu ndaragwa. Tiga guthia guko mariwa-ini. Thi urimie magana mau meri. Usave ucoke uke we broti na kuria mwena wa igwa wa Girigiri na Naivasha. Nigetha utige guikara hau ugage ati ni guikara kwa mami ukana guko nigetha ucanuke utige kuritirira. Asante sana. Bwana Ndonga, kiugo kia mwisho kuri njamba njithi. Ni no ngurire we mwiroreri witu gutire kindu kingioneka utahinyanitie na hindi iria yothe wonaga andu mundu na kanyamu gake mundu ucio ni kwihinyania hinyanitie no gutire kindu kingioka gutuike ati mundu uyu ageire mbia ni ta mana maimire na iguru agiuka agituika ni agia na mbeca kana ni agia na katiri gake kana ni agia na mucii wake. Kyoguo tugeri kwihinyania na twihinyania nyumba itu ni tuguthi uguo nake Ngai witu ni aritwikaga wega kanyamu karia turona kanini akahota gwateithia mundu akagia na gwake gwa gukoma. Guku thiini wa thi no gutire kindu kibata ta handu haria mundu akomaga. Asante sana. Asante sana. Na Bwana Ndonga na bwana na mundu gwitwo Wakagure hamwe na Bwana Njenga ndirari na bara nene muno ndiraruire kiumia githi ciumia igire ni ngoretwo thite Murang'a na njira nene muno gukoretwo kwina matanga na ni thite ku na njira nene ngerwo we wira waku nduri wira ungi no kwaria cia mawega ithu tugeithagia andu a Murang'a riu andu agutinda ngihurwo umuthi ndukireke tumageithie andu akuria Murang'a county particularly andu a kanitha wa ACK Muikuni na Bwana Ndonga na Bwana Njenga ni akiungano kiu kianyu na ni make sure ni twacera nao kundu kuu andu acio mageithike muno ACK Muikuni andu a PCA Gatara andu othe anyogoti na kuria Murang'a county geithikai muno bara ni yathira. Thank you very much. Nake mundu gwitwo Wairimu wa Roda aniko dai kugeithia bara ni yathira mugie na mahinda mega na murime gukumia na mwike wega muke kwa Mawega Company Limited uigirire ciringi 10,000 tu wigwatire plot ya 50/100 kuria mwena wa Mai Mahiu mwena wa kundu gugwitwo Kabiti mwena wa Kirima Mbogo na mwena wa Girigiri ukiuga nie ndia kwirire kai nie ndire wahoye wona wahea nie ndire wahea no wona wegira kindu giaku nie twi hamwe muno urathimo muno ni Ngai no rime gukumia.